Riendekithia ria thirikari kurega gicunje kia 1.5 harĩ igana kia mishara ya aruti wira niguo kurugamirira waki wa manyumba niritungitio uregani munene ni ikundi cia gutetera ihoto cia muingi cikiuga Mukenya no guthii arathi na mbere kuhatiririka o riri garama ya muturire ithiete na mbere kuongerereka. Akiaria mwena wa Kitui, muikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya aruti wĩra mwena ũyũ John Zau augĩte matigwĩtĩkĩra mishara ya aruti wĩra kũrengwo, akionania kwaga kũiganĩra nĩ ikinya rĩa thirikari kwaga gũtĩa watho wa igoti kwamba kũrũgamia mũbango ũyũ. Ama serikali haitatii koti na kungojea uamuzi wa koti, hata sisi wenyewe kama wafanyikazi hatutatii hiyo serikali na wangojee sasa ile inaitwa mgomo wa kitaifa. Kuringana na Nzau, Akenya aingĩ mamũkagĩra mushara wa igoto na aingĩ makoretwo magĩteta kuheo nyongerera ya mishara. Wengi wamelemewa na loans wanafaa kulipa na bado tunaendelea kuwakata. Hili ni jambo lingefaa kuchukuliwa kwa makini na kuchukuliwa kwa utaratibu na ingojee muda. Mugambo ũyũ ũgĩkindirwo nĩ amemba a bodi ya ngwatanĩro cia aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa mwandĩki wayo Charles Mukwaya. The monies that they are banding around for having recovered from corrupt individuals, where is that money? Why can they use that same money to build such a fund? Because as long as they keep that money secret, as they are doing it, it will still find itself again in the pockets of a few individuals, and yet workers continue suffering. Ikundi ici rĩu cirũmĩte kĩni gũtigĩrĩra thirikari ndĩnakinyanĩria mũbango ũyũ, cikiuga Mukenya no egũthiĩ na mbere kũhatĩrĩrĩka makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.